Nenda mugeithia inyuothe eroreri na arata akwa othe aria manjui kana aria matanjui. Nie njĩtagwo Rebeka wa Gikomba. Nĩ ndĩmũinĩire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Igwa kana Mwaki wa Gikomba. Nie nĩ ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kumagia 5 years. Mĩaka 5 na reke njuge no ndeyũmĩrĩirie mũno andũ matekũmenya tondũ wĩra wakwa nĩ wathiaga wega ndĩ Gikomba. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaumire Gikomba ndaumire nĩ ũndũ wa kũhĩrwo. Nĩ ndahĩrĩirwo ihinda inene. No yani nĩ ndahĩrĩirwo maita ta mana ũguo. No kũu nĩ kũrĩa kwĩragwo kũhĩrwo hanini. No kwĩ mũthenya ũmwe ndokĩrire ngĩkora nyingĩrĩtie mũrigo ũtukũ. Nĩ ndahĩrwo nĩ container ĩmwe ya 6million. Na ndiatigarĩtie mbeca ingĩ bengi. Na ndarĩ na mũrigo ũngĩ warĩ kũu thĩinĩ. Rĩu kumagia hau ũhoro wakwa ũkĩhana ta wathira. Na no ndĩrakoma thibitarĩ. No ndĩrakoma ngiumaga ngathiaga kandi ngiumaga. No rita rĩa mbere ndambĩte kũrĩhagĩrwo nĩ insurance. Insurance ĩgĩcoka ĩkĩndega. Rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩha insurance ĩno ya gũkũ. No rĩu akoma rĩ insurance ya gũkũ ĩrĩhagĩrwo mũndũ 1600. Nĩ ndekirwo operation 6 times gũkũ Kenya. Nginya handũ harĩa rĩu ndathire gũtuĩka yani gũgĩkamenyekana nĩkĩ rĩu kĩrandĩa. Rĩu gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ ũndũ wa bleeding gũgĩtuĩka nĩ nyũngũ ĩna thĩna tondũ yarĩ fallopian tube marĩ na thĩna. Rĩu gũgĩtuĩka madagĩtarĩ mothe makiuga nyũngũ nene matingĩhota kũruta. No nĩ ndahotire gũka kũrĩ andũ na ngĩmahoya mbeca na ngĩcoka ngĩthiĩ India na ngĩkwo operation. Ndekwo operation ngĩrutwo ĩyo na ĩgĩthira. After that rĩu ndĩrakorwo nĩ kamũrimũ kangĩ wĩmbongĩ haha gatagatĩ-inĩ harĩa nyũngũ ĩrĩa yarutirwo na blanda hau nĩho hena mũrimũ. Rĩu kũratuĩka no nginya njoke India na tũkĩrĩkanĩra na ndagĩtarĩ kũrĩha 1.6 na ici ingĩ nĩ tũgwĩcarĩria cia ndege na ndũĩ tondũ no tũcokirio na nyina wa maitũ ũrĩa twarĩ tondũ kũrĩa ndũngĩthiĩ wĩika. Mũndũ ũngĩthiĩ India ika no akorirwo nĩ maheni tondũ kũrĩa no nginya mũthiĩ mũrĩ andũ erĩ. No ngiuga nĩ thibitarĩ ũrathiĩ no nginya mũthiĩ mũrĩ andũ erĩ. Rĩu nĩ tũrenda gũcoka kũu nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio na nĩ njũĩ Ngai no ekũhonia. We mwĩroreri ingĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ũngĩtũnyitĩrĩra mbeca icio cigane no tũrĩkena na rũciũ no tũkareka mũmenye nĩ mbeca cigana tuona. Na nĩ njũĩ Ngai no atũteithie na mbeca icio cioneke. Nĩ ingĩoneka tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. No tũthiĩ mweri 12 kũringana na ũrĩa tũngĩona yani kũringana na ũrĩa ndege ĩna raithi. Rĩu ingĩmuoya na gĩtĩo kĩnene mũno mũngĩnjikĩrĩria kĩndũ no njokie ngatho na no tũkamũmenyithia rũciũ ani na Karangũ no nginya no nĩ mũkamenyithia andũ kĩrĩa tuona na Ngai wa moya mũrathime. Amen. Yes. Rĩu ũrendwo mbeca cigana? Rĩu ndĩrendwo 1.6. 1.6. Yeah, na rĩu cia kũrĩa na ndege hatarĩ tondũ twathiĩ kũrĩa ũthondekagwo ũgacoka nyũmba o kũu nĩguo ũheagwo na tũrĩhaga 75 ngiri 7,500 mũthenya o mũthenya. Wow. Yeah. 1.6 million icio nĩ mbeca nyingĩ. No nĩ njũĩ andũ nĩ mambĩtie na tuma haha na arata aitũ nĩ moka na wendo na maheana o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Na nĩ njũĩ haha tũtingĩaga arata aigana ũna mangĩigua atĩ nĩ mekwenda gũkũnyitĩrĩra. Ndiũĩ kana thimũ yaku ĩ hau. Rehe thimũ ĩyo njĩra maina nĩgetha hangĩkorwo hena mũrata witũ ũngĩkorwo nĩ agũkũhe ciringi 500 ciringi 1,000 pastor o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo enakĩo ona igana gũtirĩ kĩndũ tũregete. Gũtirĩ kĩndũ tũregete. O kĩrĩa mũndũ enakĩo tũnyitĩrĩre Rebeka Kamau kana Rebeka wa Gikomba itagaga. No gũkorwo wĩna ciringi ciaku igana rĩmwe no gũkorwo wĩna ciringi ciaku 200. Ndauga ona tũrĩkĩtie mahoya nĩ ngũmũhe ndagĩka ici nini nĩgetha ngoro yaku we ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda kũmũnyitĩrĩra we ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda kũmũhe kĩrĩa wĩna kĩo ũhote kũmũhe
na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Pastor harĩ andũ wanjĩra magũtũmĩte. Oya gaka. Oya karia na gaka. Nĩtũgũtũmĩra ciringi 5,000 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge. Na oiga ũhone. Amen. Ogire ũhone. Na nĩtũgũtũmĩra ciringi 5,000 nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Josephine wa Mũjengo Hardware. Yes. Na nĩndakorwo ndaikia hau ciringi 10,000. Ngai witũ aromarathima mũno. Na gĩtĩo kĩnene we wĩ hau na wĩna ciringi yaku, wĩna ciringi ciaku 100 wĩna magana maku 5 kĩrĩa ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda kũhe Rebecca haha na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Tũthiĩte kũrĩkia o ũrĩa Ngai witũ egũkũrathima. 0722 84 97 84 0722 84 97 84 njokere hĩndĩ ĩngĩ nĩ 0722 84 97 84. No igua thutha wa kũhĩrwo nĩ indo icio ciothe mũthenya ũmwe ũkarus mũrigo wa ciringi milioni 6 na stock kuma na ingĩ na hĩndĩ ĩyo wĩ mũrwaru mũrimũ na mathĩna maya mothe magũkora ma atĩ indo ciaku ciothe nĩ ciahĩa nĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno. No nĩtĩkĩtie Ngai atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ o toguo andũ aitũ maingĩra haha na wendo na manyitĩrĩra Rebecca ona kĩrĩa mũndũ enakĩo ona angĩkorwo no ciringi 100 wĩna rĩo ta rĩu Margaret kĩarie 1,200 ciaku nĩ ciakinya. Ngai akũrathime. Joseph Mushiri 3,800 Ngai arokũrathima mũno. Mũndũ wĩtagwo Jacinta Njoroge ciringi 500 Ngai witũ arokũrathima. Ann Gigi ucio nĩ mũrata wakwa ũcio uma haha watũma ciringi 5,000 Ngai witũ arokũrathima. Beatrice Macharia nĩ Beti wa Macharia ciringi 5,000 Ngai witũ arokũrathima mũno. Tũgĩthiĩ kũrĩkia ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo nĩ mũroretia namba hau karangu 0722 84 97 84. Nikezia kururuga rudia number please. Na niwe 0722 84 97 84 na wewe jawa bũrũri rĩtwa nĩ Rebecca Wanjiru Kamau. Rebecca Wanjiru Kamau. Ndĩrona andũ nĩ maratũma hana Kĩnyua nĩ atũma ciringi 5,000 Ngai arokũrathima mũno. Ĩno no tuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ kanitha ũyũ wa hwaĩ-inĩ tũngĩona andũ 200 pekee kana andũ 300 mekũmũhe mũndũ 1,000 nĩ tũkũmenya atĩ kanitha ũyũ witũ na timu ĩno nene ya Mr Wonderful ona inyuĩ harĩ ũndũ mwamũnyitĩrĩra. O kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo kana nĩ ciringi 500 kana nĩ ciringi 200 kana nĩ 100 kana nĩ 1,000 o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ. Ndĩrona andũ maratũma 200 Paris Maina Ngai akũrathime. Mũndũ wĩtagwo Kennedy Mwangi 300 Ngai arokũrathima mũno. 0722 84 97 84 o kĩrĩa wĩna kĩo ani witũ o kĩrĩa wĩna kĩo mũndũ gwĩtwo Amalis Ann orauga nĩ atũma Amalis Ann Ngai witũ arokũrathima mũno.